turacoka negitio kia mwanya kuona ati ginya thaa inya ni kinyire na nuthu na we na ithuĩ ũũ nĩ kuuga ati ni wendete session ya Kameme nĩ gĩkeno tukona kĩo twacokia ngatho mũno nĩ we gũgĩtwandĩkĩra na ndũmĩrĩri gũgĩtwĩra kũrĩa ũrakĩrorera session ya Kameme ũrĩ na macambiki maitũ na makĩria mũno a kwĩbanga arĩa tũkoragwo nao harĩa Facebook page ni ya kwĩbanga nĩ ndĩmwendete mũno na akorwo ndithiĩte mwena ũcio mũkĩmenya ati nĩ ndĩrona twĩ hamwe mũno thengiũ mũno ndũmĩrĩri cianyu nĩ ciũkĩte na njĩra nene mũno thĩinĩ wa studio twĩna Bishop Mambo twĩna Pastor Monica Mungana twina Reverend Edward niĩ ndikĩrĩ mũthoni wake first na nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri na rekei ndĩmwĩre hena ndũmĩrĩri cia haha na ona ngwĩciona mwĩrorei-inĩ arakiona iria iragerera kũrĩa magũrũ-inĩ ma screen yake nĩ kuga andũ nĩ mena maũndũ maingĩ mũno mena bitterness no he ĩmwe yahutia ngoro yakwa iga atĩ anjĩra atĩrĩrĩ haha ĩtũmirwo ndagĩka cigana ũna thiru atĩ mũthuri wakwa rĩ turi utungu-ini wa mehia maria matumaga uigue hĩrĩ nĩ rĩaritũha mũno na no nginya ũkorwo wĩna ũtugi mũingĩ mũno ũkĩhota kuohera mũndũ atĩ mũthuri wake okire na mũhiki nyũmba makĩingĩra na mũhiki ũcio gĩtanda kĩao kĩrĩa magĩkomaga hamwe na ndũĩ Bishop ona ũkĩrĩ haha no nĩguo ndeto nĩ nditũ eto ici ritũhĩtio na agĩkiuga atĩrĩrĩ reke nguonie rĩu mũhiki rĩu mũthuri arera mũtumia ikara hau nguonie ũrĩa maũndũ maya nyendaga wanyita rĩu kuoguo rĩ mũtumia ũyũ na ciana ici na gĩtanda-inĩ gĩake gĩa kĩhiko nĩ kĩarehwo mũndũ na erwo mũthuri amũforce kwanja araiga he forced me rĩu rĩ rĩhiata rĩu nĩrĩo tũraria rĩu ũhoro wa maũndũ ta macio koguo andũ mena bitterness hana ũguo nĩgetha mũndũ akorwo atĩ nĩ ekũhota gũcwallow na hote gu contain kindu giki na kiriganire biũ na nĩ amuohera na gĩthire rĩ egũbatara gwĩka atĩa wa mũnga tũkĩanjĩrĩria hau nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere maũndũ mangĩ nĩ makĩrĩ maturo nĩ marĩmo no tarĩu ũguo njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ itunda rĩhandagwo rĩtarĩ marĩhi marĩo na mũthuri ũyũ nĩ akĩrehe mũtumia ũngĩrora handũ haha nĩ hararĩ na ngarari harĩ na ngarari cia mũthemba na rĩu mũthuri ũyũ nĩ demonstration yeka oete mathĩgĩ na igũrũ nĩ oka mũno ũcio gũkĩra mũno oete mathĩgĩ no ũngĩrora ũguo rĩu arera mũtumia wake atĩ rũgama hau nguonie ũrĩa ngoragwo ngĩenda maũndũ maya makorwo mahana tiga nĩ mũtumia rĩngĩ ũtanatũhe ũtheri wake wothe handũ hau hatirarĩ hoiki ona atungatĩria no mone hatirarĩ hoiki hararĩ na ngucanio ya mũthemba na hena revenge ya mũthemba mũthuri arenda gwĩka na akonania atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia no igwa ena ciana ithano akoragwo rĩngĩ erĩtwo atĩrĩrĩ ũcio ũkũhingagĩria mabataro maku rĩ thiĩ ũmũkore kana thiĩ ũmũgĩre kana niĩ ndingĩhota maũndũ macio renda tondũ kĩrĩa gwĩkaga rĩ tarĩu mũtumia na mũthuri nĩ marũaga nĩ ũndũ wa style ya gũkomania na nĩ wega andũ mamenye ũguo ũgakoragĩrĩra mũtumia aroiga atĩrĩ niĩ ndũkandue mũmaraya no rĩngĩ ona style ĩrĩa aronio ĩ oneyo akoretwo nayo akĩrĩ kuonio wonirio orĩ rĩu koguo rĩ we mũtumia rĩ nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩtherera atĩrĩrĩ nĩgetha ũreherwo wonio maũndũ mau ũrĩa mahana rĩ ũguo he ũndũ mwendagwo mwĩke ũgĩkorwo na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ kana nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ nĩ wega kũrora nginya mwena waku we rĩ nĩ atĩa wĩkĩte nĩgetha ũndũ ũyũ ũritũhe na ũkorwo rĩu nĩ gwakinyĩra mehia ta mau ma mũndũ kũrehe mũndũ maitho-inĩ maku atĩ nĩgetha akuonie ũrĩa maũndũ mekĩkaga nĩ atĩa we ũrekĩte ĩtotora ũndũ wa kawaida atĩ mũthuri ũguo akĩrora ũguo nokorwo nĩ mũgũrũki ecirie na ngoma ciake arute mũtumia ũrona kũu goke arehe ũrĩrĩ wa kĩhiko handũ haha rĩ ũngĩharora rĩ tũngĩgua mwena ũyũ ũngĩ rĩ na nĩkĩo atarani tugaga atĩrĩrĩ ũka rĩu niĩ no nyende mũtumia ũcio one mũtarani na ndakae gũthiĩ iki mathiĩ rĩ
na muthuri nigetha ngoro ĩrĩa ĩke atia ihone mutumia yarie nake muthuri eke atia yarie tondu mundu wa Ngai nĩ kwĩyaria nigetha ũhoro wĩigĩrĩrwo ha metha-inĩ ti ũthiĩ kũrĩ andũ anyu ti ũthiĩ kũrĩ arata thiĩ kwĩ mũtarani ũrĩa ũtegũtĩĩra maũthĩ ita ngoro yaku metha-inĩ muthuri nake nĩite ngoro yake metha-inĩ nigetha ũndũ ũyũ ũteithũranwo nigetha ũhote kũmuohera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire so maũndũ mangĩ rĩ wĩkoragĩrĩra atĩrĩrĩ either nĩ muthuri kana nĩ mutumia rĩ heti ũndũ ekĩrĩte heti ũndũ ainjiniĩte nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu ainjiniĩte rĩ nĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ũgĩe nduma ona na rĩu ũgakoraga atĩrĩ ndingĩmuohera no tondũ nĩ ndarega kũmuohera rĩ niĩ nĩkĩ ndekĩte njĩraga andũ rĩrĩa ũrorota mũndũ ũguo wambe wĩorote cia ici ndatũ iroiga atĩrĩrĩ werĩ ũyũ agĩcenjia rĩmwe rĩ ũrabatara maigana nake ũyũ akoigaga na niĩ ndĩ mũira Thank you bro Bishop. No rĩu Bishop tondu ukiri wa matuko macio makiri ona hau ona rĩu ningĩ no urona ruciaro ru tukiri na ruo ri. Yes. Athuri tene ona ko ni mombanaga ri. Tondu rĩu ithuĩ ũhoro-inĩ wa Ngai tutikiuga ũndũ tutiheaga chance. Nĩ tureganaga naguo mũno. No ona ũmbani ũrĩa ũkuo tene ri. He maũndũ matakĩrĩ kuo. Nĩguo. Ona ũkũigua atĩ nĩ ũgũkĩenda kũgĩa na mũndũ na hau ona mũtumia nĩ akũrakaririe. No tarora mũthuri ũgĩte na tondu ngwenda warĩria athuri. Tũturarĩria athuri ahonoku na matarĩ ahonoku. Ũhoro ũyũ wa muthuri gũkorwo atĩ nĩ agĩra mutumia wake gĩtĩo amũrehera mũhiki nyũmba na mũno makĩria amũrehera gĩtanda-inĩ kĩao kĩrĩa gĩa kĩhiko rĩ ũkĩarĩria athuri na ũhoro wa ũmbani na ũhoro wa mehia maya tũraria ũhoro wamo nĩgetha mutumia no tũramu understand tondũ waganu ũrĩ okuo ona mutumia no akorwo arĩ mwega piũ kaimana na akorwo na ndarĩ ũndũ aregete no muthuri akorwo mbeũ ĩno ĩ thĩinĩ wake. Bishop no nyende warĩria athuri ũhoro-inĩ ucio ngiarĩria athuri rĩ yenda kuga gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mutumia eigue ndarĩ kuo ndarĩ kĩene kana nyararĩtwo ta kuonio mutumia ũngĩ na rĩu ndeto ta icio igacoka igakĩrĩrĩria rĩu nginya gĩtanda kĩrĩa kĩkĩao na muthuri wake nĩguo muthuri ũcio areka kono nyende kwarĩria athuri othe maũndũ macio na eko mũndũ akĩrĩ na morĩ nĩ ũhoro wa bata mũno mũndũ ndakonie mutumia wake maũndũ macio na mũno gũtirĩ kĩndũ kĩũraga ngoro ya mutumia tondu atumia aingĩ nĩ makoragwo marĩ ehokeku ta muthuri endete no rĩa thiĩte na mbere akĩhokaga kwa maũndũ macio na eko nĩ mathiĩte na mbere makĩingĩhaga rĩ gwĩciria mahinda matukũ macio marĩ ma tene rĩ ti andũ aingĩ marĩ ciũmbani ona ũhoro wa kĩũmbani ndeto icio itiekĩrĩirwo thĩinĩ wa society ya kĩrĩ kuo no rĩu matukũ maya gwĩciria andũ mathiĩte na mbere maicenjagia makaga gwĩtigĩra Ngai makoya maũndũ mana kũrĩa western makarehe wako nĩ gũkũ ũguo na nĩkĩo maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere makĩingĩhaga na mũno ũrĩa ndingiuga ona akorwo mũndũ mũhonoku kana mũndũ ti mũhonoku harĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai tondũ mũndũ angĩtigĩra Ngai maũndũ maya matingĩthiĩ na mbere makĩgĩa ku na njuge nyota maita nyota no nyota na mũndũ angĩtuĩka kĩũmbani mũthenya wa mũthĩ ombe Khadija rũciũ ndagatuĩka nĩ aiganĩra nĩ Khadija agathiĩ ambĩrĩria ũcari wako nĩ Onyango au hĩndĩ ĩyo angĩacaria mũndũ wĩtagwo wako nĩ Mweni tondũ kĩmbeũ ĩyo ĩthĩni-inĩ wake yamera ũhoro ũcio nĩ yamera kwa kĩrĩa tũngiuga nĩ mũndũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũndũ aiganwo nĩ mutumia wake ĩno mutumia maita mutumia ithakĩrĩ o mutumia na wakwa ũrona mutumia arĩ mũthaka thondeka waku na wamũthondeka na ũiganĩre tondũ mũndũ angĩtuĩka nĩ aiganĩra he mutumia wake maũndũ mathĩna maya maingĩ tũrathiĩ na mbere tũtikionaga no iũndũ icio cithiĩte na mbere cigĩakuo nĩ njũru mũno iratũma nginya na wako nĩ tũirĩtu tũnini mũndũ ona mathĩna marĩa me thĩinĩ wa mĩciĩ akauga ndakahika aga gũtuĩka nĩ arahika athuri acio magatuĩka nĩo target arĩa airĩtu acio ũrona rĩu mũndũ nĩ wa mĩaka 20 nĩ wa 25 nĩ aigĩrĩire guka wake nĩ akũigwo wega akagũrĩrwo ngari gĩakagĩa kana na ũhoro ũcio wothe na rĩngĩ to guka ũmwe akũgĩa nake wana ũgĩa na 5 ũmwe wa kũrĩha nyũmba ũrĩa ũngĩ wa kũmũiga ũrĩa wothe akwenda gũikara na ithe process tukona nginya na mĩrimũ ya mũkingo nĩ iroka ona mathĩna maingĩ mathiĩ na mbere magĩũkaga kwa ũni ũrĩa ndingĩrĩ athuri mutumia maita mutumia no mutumia aiganwo nĩ mutumia wake na amwende ona nĩ akota gũtũra matukũ maingĩ mena thayũ na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere ũgĩũka wega na ti athuri aingĩ mathiaga kanitha rĩ ndĩ bishop na ti athuri aingĩ mathiaga kanitha nĩ atumia makoragwo marĩ kwĩingĩ na rĩu koguo no njĩre athuri macoke nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nyũmba yothe tangĩakwo nĩ Ngai
mwaki aruta wĩra wa tũhũ na kwoguo na mũndũ angĩgĩa na mbeũ ya ũtharia mwathani atangĩmĩmunya ona hera mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ no arĩhera o ta mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria arĩ na athuri 5 no tiga nĩ Jesũ wokire rugano rũu rũngĩathire na mbere reke andũ magĩe na Jesũ moke wega nĩ ũramera wega kuongerera kaũndũ kanini tu gakuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ endaga gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na niĩ nĩ nyendaga kwĩra athuri maandĩko moigaga thĩinĩ wa 1 Peter 3 na kamũraini ka 7 atĩ we mũthuri ũikaranagie na mũtumia waku ũrĩa ũkuona arĩ guo wega no menyage nĩ mũndũ mũhũthũ no nĩ mũgai muoyo hamwe nawe thĩinĩ wa Kristo Jesũ ũmũheage gĩtĩo ũmũheage gĩtĩo nigetha nawe mahoya maku matikae kũrigĩrĩrio nĩ kũgĩte na thĩna thĩinĩ wa family tondũ Ngai nĩonaga mũtumia kĩrĩa gĩtũmaga mũrũĩrĩre mũno tarairwo tondũ onokorwo mũtumia waku nĩ aremwo nĩ style iria wĩ nacio ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũmũrehera mũtumia ũngĩ hau nyũmba gĩtanda-inĩ thĩinĩ wa gĩtanda-inĩ kĩu ndũrĩ na kĩhoto ona hanini ona thĩinĩ wa maandĩko maroiga atĩ Ngai arona ũkĩgirĩkithia wĩ mũthuri ũkĩihũgagia kĩgongona na maithori arĩa me kanitha-inĩ na arĩa matarĩ kanitha-inĩ akaigua ndangĩigua mahoya maku tondũ nĩ ũrĩrĩire mũtumia wonini waku ng'ũro akoiga atĩrĩrĩ niĩ ndamũnyitithanagia mũgĩage ciana cia kĩrathimo na theru no rĩu nĩ warehe thahu thĩinĩ wa nyũmba koguo ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũrĩra mwendwa waku ng'ũro ũndũ ũcio Ngai nĩ aũthũire kuma na kũu thĩinĩ na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ kĩhiko kĩheo gĩtĩo handũ harĩa akomanagio nĩ andũ acio mahikanĩtie hatĩo mũno nĩ andũ othe nĩguo ũndũ ũcio ũheo gĩtĩo na wĩkĩrĩrwo na nĩ maandĩko Wakameme TV hello ndĩ mũndũ wĩra-inĩ it's okay hello nĩ bwana Wainaina kũhana atĩa kwega mũno ũrahũra wĩ mwena ũrĩkũ ndĩrahũra ndĩ mwena raini na Nyahururu Nyahururu nĩ kwega hello Wainaina ũkwenda kũgweta atĩa ũmũthĩ ndenda kuga atĩ tabarĩra ĩyo nĩ njega mũno thank you mũno nĩtũrakena nĩ ya gũthondeka mũciĩ na toguo bishop na pastor marakiuga rĩ nĩguo nĩ ũhoro wa makuohanĩra no mũhaka thĩinĩ wa mĩciĩ no ningĩ esa problem gakoragwo na atumia ũhoro ũyũ wa kwĩra mũtumia haha no ahĩtĩrie na ndinenda ũhoro ũyũ na nĩ wahĩtĩirie hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ na nĩ ngũririkanĩtie mahinda maingĩ akatua tarĩ ũndũ wa kuoerwo igũrũ ũguo akauga atĩrĩrĩ akahũthĩrĩria akauga aya nĩ sawa basi sorry nĩ kuga atĩrĩrĩ meaning ya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kuga ndũnauma wake waiga tu na kanua ũkenie mũndũ ũgatu na kanua ũkenie mũndũ ndũnauma thĩinĩ wa ngoro no kanua tu na rĩu ũhoro ũcio athuri aingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩigua ũru mũno ĩtondũ nĩwona we mũthuri nĩ wamwĩra wega biũ atĩ kaũndũ gaka rĩ ndĩgacokerete hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ no akahũthĩrĩria ũguo aya nĩ sorry nĩ kuonania atĩ biũ ndauma ndarĩ ready kũhera na njĩra nguhĩ Wainaina witũ ũraiga atĩ akorwo mũndũ nĩ ekũhoya mũhera ume ngoro-inĩ yake na uma ngoro-inĩ yake na uma na ũhoro ũcio na uma ngoro-inĩ yake aũtige kaimana ũtuĩke atĩ ndĩwagĩcokera rĩngĩ thengiũ mũno tũgeithanĩrie Nyahururu na nĩtũmwendete Wakameme TV hello Mũthani wa Kepa ndĩ mwega mũno nĩ ngũra kana nĩ Mũnyĩrĩ nĩ ngũra ũcio wa Thika karibu sana ngũra geithĩthia taranio citambĩrire no amũnga ndageithĩka mũno rĩu rĩ
so nĩ njega kwanja mũthĩ nderetio mũthĩ ũhoro igĩkwanĩra andũ nĩ marabatara mohanĩre biũ na njĩra nene ĩni nĩgetha mĩciĩ kĩagĩre na maũndũ magĩre akĩrĩ ũhoro mwega ũcio rugũragi rĩrĩ nĩ nyendaga ta rĩngĩ mũkorwo nĩ mũtumia mũhĩtani na mũthuri-rĩ rĩngĩ mũrahĩtanĩirio rĩngĩ ũndũ mũnene tondũ rĩu ũcio wa kuma nja-rĩ rĩmwe tũtironete ona wiki ĩno ndĩthirĩte akehera gwake kũringana na ũrĩa ona mũrũme maratwarana ehera agacoka mũrũme akamũhũrĩra thimũ na makaiguana no mũirĩtu ndarenda atĩ kũmenyithia aciari ake kũringana na maũndũ marĩa aragerera agathiĩ akohera mũthuri thĩna ũcio mũndũ ũcio ndagacoka one thĩna thutha-inĩ gwĩciria atarani aitũ kana agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa atarani aitũ nĩ manyita kĩũria kĩu ngwĩciria mwanyita kĩũria kĩu kĩa Ngũra na thengiũ mũno Ngũra na ũkĩgeithanie Thĩka ngamageithia mũno asante sana ngwĩciria akorwo hatigĩrĩ halo gwa Kameme hello ũhoro waku my sister wĩkũ na wĩtagwo atĩa reke ndiga disclose rĩtwa rĩakwa tondũ mũthuri wakwa nĩ ekuona nĩ ndatĩĩa kiugo kĩu gĩaku ehe rĩu thĩna ũrĩa ndĩnaguo-rĩ tũciganĩtie mĩaka 7 alafu juzi ndĩrakora mũthuri wakwa nĩ arahũthĩra ndawa ya kuongerera hinya na ndamũria-rĩ aranjĩra anjirie last year mweri wa 5 na mweri-inĩ ũcio wa 5-rĩ arakorwo nĩndĩramũnyitĩte na mũirĩtu ũngĩ na rĩu ndageria kũmwarĩria ũhoro ũcio mbona nĩ araũhemba ndiramenya njĩke atĩa nĩguo thengiũ mũno my sister tũkwĩhoka nĩ tũkũhota no ũhote kũrekera mũthuri ũcio waku angĩkũhoya mũhera kũmuoya ndĩ ngoro hũthũ mũno na nĩ njohagĩra ona matene ndiendaga kũririkana ona hanini tondũ nĩ ndeanagĩria biũ na ngarĩkia ũhoro ũcio nĩguo tondũ nona hĩndĩ ĩrĩa ta rĩngĩ eka ũndũ ũngĩ ũndũ ũcio nĩ ũrurumũkaga ngoro-inĩ thengiũ mũno na tũkwĩhoka nĩ tũgũtũteithia na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ngwĩciria nĩ twanyita kĩũria kĩu gĩake na ũndũ ũcio Ngai nĩ ũgũteithia na nĩ ũgũkorwo wa gũkĩagĩrĩra nĩ wakĩigua maũndũ marĩa me kũndũ gũkũ andũ a Ngai nĩ twaigua tondũ rĩrĩ ngwĩciria mũndũrũme ndwĩrenda kũigua nĩ ahotwo na nĩkĩo arecarĩrĩria njĩra cia kwĩ maintain no tondũ ũcio nĩ wa naihenya mũno mũtumia ũcio no igua nginya ndangĩenda rĩtwa rĩake rĩgwetwo Reverend Edward rĩ reke twambe tũteithie ũcio thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngwenda gũcokeria kĩũria gĩaku wa mbere nĩ atĩ rĩmwe rĩrĩa gwakinyĩrĩra mũndũ nĩ ambĩrĩria gũtharia wambagĩrĩria kwenda gũprove wĩ mũndũrũme so all these women we nao nigetha ũhote kwĩ maintain ũndũrũme waku ũgakoraga nĩ wambĩrĩria gwĩka vituko itarĩ maana maũndũ marĩcoka magũthũkie finally ũkambĩrĩria anga ũkerwo rĩa njũgũ karanga rĩa mbegũ cia marenge anga ũkarĩa icio ciothe ũgekora no ũrahora so rĩu ũkambĩrĩria tondũ no ũrahora rĩ ũkerwo rĩu ũthiĩ ũnyue ndawa cia kuongerera hinya wambĩrĩria kũnyua ndawa cia kwĩongerera hinya icio nĩcio irĩkũraga tondũ itumaga nginya blood pressure yaku ihaice tondũ nĩ ndawa ndũnathimwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũmenyeke nĩkĩ kũrĩ ona andũ aingĩ managĩa nginya heart attack tondũ nĩ anyuire ndawa cia kuongerera hinya ciongerera hinya rĩ nĩ ũndũ thakame yambata mũno nginya wagĩa na heart attack tondũ wa ndawa icio nyuire angĩ managĩa nginya na stroke tondũ blood pressure yaku nĩ icutire igũrũ mũno yacuti igũrũ mũno nĩ ũndũ wa ndawa iria wĩongereire wagĩa na heart attack so for the sake ya mũndũrũme ũcio rĩ no wega ateithio korwo no etĩkĩre gũteithio amenye gũthiĩ gũtharia na kwambĩrĩria kũnyua ndawa cia kwĩongerera hinya gũtirĩ ũndũrũme areĩkĩra nĩ kwĩyũraga arenda kwĩyũraga na njĩrĩ arũme arĩa meka so this lady nĩ arie na mũthuri nĩ amũface nigetha ahote kũmũsave tondũ nĩ ona ndawa ici cia kwĩongerera hinya nĩ amwarĩrie wahota kũigua mũndũ ũcio amwĩrĩte nĩ mũrata wakwa ndĩragũragĩra anga irariganĩra anga nĩwe ndĩratwaragĩra no rĩtanatwara tondũ rĩmwe arũme nĩ mageragia kwĩyarĩrĩria na kwĩ justify mũno onegwa nĩ mũndũ ũngũtwaragĩra rĩu so nĩ amũface nigetha mahote kwarĩrĩria ũhoro ũcio njoke njĩre arũme ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ mũndũrũme thaa ici no wĩtue njorua
no nyarire mutumia tore ungi tukwaragia nginya arareherwo mutumia urire wirano kinyarano kiu kinene no witue njorua tha ici witue njogo ona wire mutumia kore ukwenda gwikeka tondu wina miaka 20 30 40 50 rekereri uri hutia 70 na yune urorete 80 ukore mutumia na ciana ni moyana mambiririe gukuririkania uria wamekaga wi munyinyi ugekora ni wathira fiu uguo njuga atiriri arume please thikiriria ina ndi mundurume tuma ndugu na andu aku tuma ndugu na mutumia uhoro wa gwika mutumia matharau maitho-ini ma ciana toguo riu ucio niguo anyitetwo na mutumia ucio ni angenia muno kuga ati ngoro ya kuohanira akamunyita rimwe akamunyita meri mundurume ugakinya handu ugeciria mutumia ni kirimo nikio ati urona kunyita ri wendo maindaga eto ni kirimo giki uturaga nakio ha ni kirimo kindu gitiramenya akunyita maita meri maita matatu finally ukuru-ini ugekora wi wiki na ni ugathinika muno uguo mwirori wako ko wi mundurume nguguthaitha muno thondeka mucii waku riu na thutha-ini ni ugakena thukia mucii waku riu ukuru-ini hau ni ho karira no karira muno wakura uguo ni gwingira mwiroreri wakwa mutumia ucio ndimwire ni a face mutumia muthuri wake nigetha muteithie ni undu wa riu na matuko ma thutha na hena rihia riria ria tukwaragiriria riria ria ona mwaka ucio rungi urathirire ni akorire muthuri ni anyitite muthuri na mundu koguo rihia riu nario no ahote kumuohera no amuohere no nigetha umuoherere mundu ohagirwo oe ni kiaroherwo uguo muthuri wa mwire atiriri ni ndakunyitire ndi ati no kurikana ndirakuririkania tondu riu naho arume uria tugaga haha muthoni-ri arume mo tugaga atiriri hiwe otinda ukindirikania mahitia aikorwo no uragire kombe na stia-ri ninge tuikaikare urageri mundu atikwenda arenda gukuririkania niwe mwene uraikara ugicokeraga nikio urarire ona tikuririkanio ni tondu itwikete habitual ni kamutugo wimenyeretie uguo ni muthuri wake atiriri maundu mati mega ani si arume ninge ndemere oro ringi muthoni wona mutumia wa munyarira muno umunyarira rimwe meri matatu agiaga consolation kuma kuri ciana akabiria kuya agia consolation kuma kuri ciana magatuma ndugu na ciana we ugatigwo wi wiki no to niwe wina mbeca ri na niwe hiyo rihaga nyumba na maundu mothe waringithia kuguru thiri othe magakiraki reke anake ana iretu akure magi marei magi indoi riu utigwo wi wiki we niwe utari indo ugwikora watigwo wi wiki nikio athuri aitu marakua ikuo cia tene ini na riu atumia no maturekeire atumia mwaturekera mwarekera athuri na mwire mundu mwire niki uramurekera tiga kumwira ati maria mothe unjikite ndakurekera mariku mwire tu mwire ni ona nona ni ngurekeire nigetha tuthie rugendo muthoni ngwiciria ndeto eno ni gukineneha riu ri tugucokia ciuria tuorio ni eroreria itu acio ona kiria tuorio ni ngura wa thika no he mundu raiga atire ha wa mungana iki ni gitu atumia ati mutumia wakwa abangire njama ngihurwo ni mikora ngitemangwo na agicoka agithama ucio ri muthuri gwiciria wina ruo nake rwa ngoro na ni ma ni njiguite ma cases maigi ona igoti-ini ritu tirakiona andu mena macira ona ta case iria very recent ya mutumia uria wa Naikuru gubangira muthuri njama ya gukimuraga koguo muthuri ona ni ya survive na ena irema ironeka ati nguraro ici na ndatihangirio ni mutumia wakwa ri muthuri to cio atia na mutumia to cio urabangira muthuri wake njama ya kumunuha ni undu wa mehia hi ekite ona kuma tene ni gwakoragwo na andu makoragwo githemba kiu akubangira athuri ao njama kana na atumia ao na makagerwo ngero ona twanona nginyanagia ona muthuri ubangire mutumia wake njama na akaripwo na maundu maritu muno magagikika no undu uria wi wa mahaha ni ati njama iyo urabanga ndutukithagia onawe tondu mundu agethaga o kiria wahanda tono na mundu abangire mutumia njama ona akoragwo muthuri njama na akoragwo no muico wa uhoro mutumia ucio anikagwo king'ang'a-ini riu muthuri uyu niwe ingienda kwariria to mutumia ndari muturire-ini wake ni ma ena ruo tondu wa irema no cokeria Ngai ngatho tondu ndwakuire na wewe muoyo na niwamenyire mundu uria ikoguo ni undu wa faida ya ngoro yaku na muturire waku urute mutumia ucio ngoro-ini na ruo ruu ruothe
wihoke Ngai ucio wakuhonokirie ukiuma gikuini weherie ruo ruria ureke Ngai tondu he kindu kimwe kiria gitumaga tuhanire ri nigetha Ngai one njira ya guthondeka mundu tondu wona mundu ucio giiko kiria eka ono getindo kimuma thutha na ngundi ndungihota gucenjia situation iyo no mundu uria angimwo thutha ni Ngai tondu ithuothe aria mathia kanitha na aria matathia kanitha mundu wothe ombirwo ni Ngai wona warekia mundu ucio ngoro-ini uheaga Ngai nafathi ya kudiru na mundu uria na kweheria maundu macio na yo ngoro yaku ikahona na ikagia na thayu hekio ke Ngai kiugaga geria nakio ugiage na thayu na andu othe uria hatari nayo ucio ri ndungihota kuona Ngai niguo rukuguo thayu ni niguo ingenda muthiro ciagia naguo nake mutumia ucio hari ari tondu ndu ucio ndwekikire agerie nakio ona mundu ni ageragia nakio agathie ona koni atia wekitwo tondu riu uguo he muthuri ungi twirigite kwaria nake akanjira ati mutumia wake ni aregire tu kumuohera o tondu ni amukora na mutumia ungi endagwo ni aciari yake amuhikie ndanaremera undu uria amenya ni aciari mamutindikaga koguo ugituma akorwo ni aremwo ni kumuohera niguo ndagakuga mutumia uria ni agerie na hinya oke aririe muthuri wake kana atumanire muthuri wake amuohere nigetha nake ohorwo ukombo-ini niguo tondu cio ni ukombo na aria moraganaga na tuhiu makoragwo rona tuo aria mathondekanagira njama twanona nacio makoragwo kanitha-ini na matari kanitha-ini mundu akirihirio ni Ngai niguo bishop na undu uyu ni njui kutheria ona ukihuthagira uhoro wa kiugo kia Ngai ri ni nyonaga gwika undu kamwe kahinyagiriria atumia muno tondu utharia wa mutumia ni wonekaga uri magigi muno na icio nicio ndumiriria ndirona haha ukona mutumia muthuri angihera no hote kumuohera tariu ona mutumia ucio wari uhoro wa muthuri kuhuthira Viagra ri no ahote kuohera mutumia wake no mutumia anginyitikana agitharia athuri aingi ni gute mateaga mutumia ucio no nyende wire mundu atiri na ona uhoro wa mandiko-ini mundu agwo ni gute mutumia wake kana he andu hetikiritio tondu ndu maigaga atiriri nie wakwa inginyita agitharia ni gucoka kwao okay undu uria wa mbere nguga uhoro ucio ngwiciria thiini wa tuturaga kwina kindu gitagwo kasha African kasha na nondu nikuo tugikuriire ri ni atikiritie muthuri kuhikia atumia ingi na riu koguo na wakinya wakwa ni uhoro wotherio wa thuri ndutikagwo seriously ta watumia no uria tukuga maitho-ini ma Ngai utheria wothe ni utheria na uria haria tungikiuga gutiri handu hetikani gutiri handu twitikiritio na kiugo kia Ngai andu matuike ni andu ni maratigana kiugo kia Ngai ni kirauga uhoro ucio wotherio na kiugo kia Ngai gitikikuwa raithi no ria kiuga kwa andu makinyete hau mukaigua mutikuhanira ri andu no ma separate for a time andu ma separate na nigetha marakara mathina mbere makicokaga na thi tondu ringi kiundu ta kiu ringi wakoni kiutharia to cio ri no guthii gituma ringi marakara ma mundu maingihe na marakara magikorwo ni makiingiha ndui mundu agukigera uria ringi ngero so agigia na separation ni andu macoke makihoe Ngai tondu uria tukuga uhoro wa kuhanira ucio ni rasma na uhoro wa kuhanira na ekomehia mahana atia na wako no mutimia nake utwikete ni atharitie tutiguke encourage mundu gutharia no try encourage muthuri nake atwike ni arohera mutimia ucio wake na tuge utire handu kiugo kia Ngai kiretikia ati mundu ucio no atwike ni ma divorce tondu riu uhoro wa divorce naguo ni ungihite muno uria tuwe na kiugo kia Ngai uria kiugite God hates divorce Ngai ni amenete uhoro wa tigana na riu koguo kiundu kiu thiku ici ni kiingi muno mundu ni ahitia uyu ni anyitwo ndangiohera uria ungi akauga ni twakinya uta ndanathi o mwafuruta metagwo maruraya mundu akauga igoti-ini ni athie akauga we are not compatible riu tutira hotana riu na guku maundu macio ni matwikite makahuthio fiu na riu kwa uhoro-ini wa Ngai Ngai ecũthagĩrĩria mahinda maria mundu wahikania akona uhoro ucio ni wa tene na tene aniko kwa kwina kindu gitagwo covenant na riu kwa umihiko-ini nyingi ni contract mahinda ria memega nituguikarania
mahinda maya ndina mbeca tuguikarania no mahinda mathuka pare contract no ithi na mbere kibunjagwo koguo ru horo wa covenant reke tumenye wako ni horo wa kiko ni covenant koguo na mathina moka tukomiriria na muno ona thieja no waku tugerie ni hari tu muno kumuohera no reke ngai oke thiini tondu kiyo kia ngai kiratwira thiini wa Romans 6:23 the wages of sin is death mushara wa mehia ni gikuo riu kwa ngai agitucuthiriria mushara maundu maria mothe twekite twandisavite gukua no riu kwa uguo ngai tutiatwirirwo gukua ngai aituhe wega na utugi koguo na ithuĩ nĩtwagĩrĩire kũgĩa na wega na utugi mũingĩ ona mũtumia hiana kũu ũguo nja just nĩ kuga ni ateo no rondu kwĩna ngai rĩ ke kũgĩa na grace na mercy na nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na ũthiĩ na mbere. Nĩ wacokia wega mũno Bishop. Reverend ndenda kũria nĩ ũndũ wa ciũria ngũnyitithania nyingĩ hamwe mũndũ agakuohanĩra rĩ tugire nĩ eciragia kwĩrĩhĩria na ciũria iria ndĩrona nyingĩ mũno ta ciũria 20 haha nĩ cia atumia mena threat ya thuri yao nĩ maregire kuohanĩra no mũtumia nĩ athiretenwo nĩ mũthuri wake na we niĩ no ngakũraga rĩmwe ona kana mũtumia akaiga atĩrĩrĩ kana thĩinĩ wake nĩ athugundaga ona ndĩ na kesi ya mũthuri ũnjĩraga atĩ mũtumia akomaga gĩbindo mũtumia gĩbindo gĩkoragwo rungu rwa rĩrĩ rĩu nĩ mũtumia koguo rĩ bitterness ĩno rĩ tuguteithia andũ aya atia mundu ni erwe mutumia wake ka muthuri wake ni ngakuraga tondu ndari amuohera thengio muno muno ni tondu ohoro ucio ohoro wa kwaga kuohanira ni muru o toria turoiga tondu waga kuohanira urehaga kurihiria no geciria uria ungika mundu ucio uru na githungu lack of forgiveness breeds hatred ugia kurekera mundu ugiaga na rumena ruru muno hatred to kumena tu ni kwendera mundu ucio ngi mauru kiundu kiuru muno tondu ungiambiria kumena mundu nduramurekera uguthio kihambaga bitterness iyo kana ruo ruru ingi hari rugatwika hatred uguo na guthugundira mundu ucio murage guthugundira mundu ucio mugerengero ona akeri angigera na huigwe ni ahurwo ni mikorari ari angi magicaya ri we hakuruge yes ndarihirio tondu uria uko nditororagia atiri ndariko ona uru ucio niguo gwati wakwa kurekanira tondu ugia na uru ucio thia ugikuraga ngoro-ini yaku nikio kuohanira gutire na alternative muthoni na mwiroreri wakwa for your own sake nduri na choice waga kuohanira ni guthira guthira tondu ngai no wa matha maingi ithuĩ ni atuoheire atwendire andu matangiendeka agitukwira mutharabaini akiriha thiri o riria twagirwo ni kwirihira agituma umuthi uyu muthoni we ugie no thaka uria winaguo gutiri undu wekire aca ni utugi wa ngai tuthuothe uria tuhana uguo na muthuri kana mutumia angitwika ni atharia gutiri rihia na kehia we korwo ngai no akurihiria uria wothe wikaga ri ndungire muoyo nie nguga atiriri mundu no kwekite mariko no ko ni mutumia tondu hau ni warume turegaga thina tari no korwo ingi muno mararuga muno ngiuga ati na mutumia atharia arekerwo ni mo marajira athuri maigua mararathire muno ngiuko no we ni urenda kurekerwo no riri namwe makoga atiri ngai ugite Biblia ugite gutire hiya ringire gituma andu matikene otigari otharia no arume menda gutwika atiri no utharia wa mutumia no ti utharia wao undu wa mane ati God hates divorce ugo tikomagania no so riria warekanira we uhonaga ngoro na attitude yaku igacenjia iguru wa mundu ucio ungi uguo kuohanira na ni ngucokera ringi ti choice, it is not an alternative, it is the only choice. Okoro ni ukwenda gutura muturire mundu atuaga ni itua niguo na nduhagira mundu uri ungi tondu ni agira aca taru ungiona hethire maitagwo power room. Yes, mutumia weho akinyire agaikara athinikite agikinya handu agicenjia akira muthuri wake ukamuhe kora mutumia amuhimbiirie na ni muthuri akirigwa ati kari kiureire we guko wagira mutumia akimwira atiri to ni ndiramenyire nie wona ndaga gukuohera thina tiwe thina nenie oguo ni ono ngejeka ati ndire koheaga irio ngagwika maundu mega ti tondu waku no ni tondu wakwa. Oguo the moment warekera muthuri ka mutumia kana warekera ciana na wamenda we ni we ohonaga no kagia na thayo na gikeno.
Thank you muno. Ciugo njega muno tugitiriha tabarira ya kwibanga umuthi. No tutietiriha wa Mungai ta kurĩtie atiriri tondu turathii turikitie. Kiria gitumaga kana hihi maita maingi muno na kiria kiratuma wone ndeto eno ya infidelity kana uhoro uyu wa utharia kana kwaga kwihokeka uyumiritie na njira nene muno ri. Ni tondu maita maingi ndeto ya gitanda ri ni yonekaga tetiragirira kihiko na njira nene muno. Na ngakiuria atiriri he mutumia muthuri wake ni athire na nja na ni amuoheire no amuohera gikinya andu akiuga ni wathie ni na ni uhoro ucio wa gitanda tutikagwatanira nawe ringi no ni ndiguthambagiria nguo na ni uri ukaga ni ndigutia na ndigagwika matharau ona twathie king'ang'a-ini ndiugai muthuri wakwa no ndeto ni yakua mutumia ta ucio wohaneire no he maundu atarenda ri ukwenda kumwira atia tondu ni ndirona ndumiriri icio tugitiriha ngwenda kumwira ohanire kuma ngoro-ini na maikare thi na muthuri we marie tondu he kindu kimwe ciugo ciaririo ni mwathani riria mwathani areheirwo mutumia mutharia areherwo mutumia mutharia tondu areheirwo iki-ri akirire uguo nie nyonaga meciria make magiciria atiriri mwamurehe inyuĩ mũtirĩ mweka kaũndũ kaya angĩgĩtuĩrwo nĩ andũ ehio take akorwo nĩ egũtuagĩrwo rĩ ndagĩtuĩrwo nĩ andũ athingu na ndikuona mũndũ wĩ gũkũ mwĩrĩ-inĩ ona mũtumia ũyũ ũraremwo nĩ kũrekera mũthuri ona akorwo ndatharĩtie na rĩngĩ ona akorwo ndatharĩtie onake ena kaũgũ kangĩ koguo rĩ okorwo nĩ ũkũmũtuĩra rĩ tondũ korirwo 100% na no na maandĩko maroiga atĩ ithuĩ tũngiuga tũtihagia rĩ tũngĩtua Ngai wa maheni rĩu na mũndũ ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno nĩ Ngai rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ rĩngĩ mũthuri guo nĩ ecokerire na ũhoro ũcio akĩeherera no atũraga njera yaku arigagwo nĩ atĩa angĩka nĩgetha akũiguithie muohere kuma ngoro-inĩ o ta ũrĩa ũngĩenda kuoherwo ũndũ ũngĩ tiga ũtharia ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda kuoherwo tondũ okorwo nĩ ũkwenda kũmũjaji ũngĩkorwo ũtarĩ na kaũndũ atĩ ona Ngai akũrora akonaga wĩ pure ati we gutire mundu uhiteirie kuma ria waciarirwo we mundu uhiteirie na ndugabatara woherwo uhiteirie nginya aciari aku nduhiteirie nginya neighbors no angikorwo ona he mundu mutaranagiria nake na ni urajaji muthuri waku ona ni urabatara kujanjwo right icio ni cigo ciaririo ni mwathani uri utari wehia yahutio yo yo ihiga Bishop korwo ndakuhoya ciugo ciaku cia muthia ukiariria mwiroreri uhoro wigie kuohanira ri ungitwira atia tugitiri riu biu mundu wothe uria arerorera uria ngwenda kumwira ni uhoro wa kuohanira no mwaka tuohanire kiugo kia Ngai kiratwira utuohere ta uria tuohagira aria angi na mundu agakuohanira atuikaga ngombo ya mundu ucio atarohera koguo eko tukwenda kugia na wiyathi tugie na uhoro wa kuohanira tondu ndingiaga kuohera ndakuona hingo ciothe ndiambagiria kugia na maundu thini-ini wakwa koguo ndakuona ndi ngombo yaku kwa eko tukwenda gutura muturire mwega reke tuohanire guti na njira ingi na eko tugathi muci wa matu-ini no nginya tuohanire guku thi niguo Reverend tuhe cia Bishop pio ndirerwo ni mundu gwitwo Chamu atiriri so ni njega no riu nie nguga o ciugo echoing uguo turerwo nginya ni Bishop wohera mundu ucio ungi niwe weruta njera ya mundu ucio uyo tarohera uguo mwirori wakwa ingikwirora ringi wenda guikara wi free wina wiyathi na wina gikeno ohera mundu ucio ungi gutikumakania ni rihia ririku mundu ucio ungi ekite to nie ngwitikio gutire rihia rinene tungika rikire muici wambanirio na Jesu thigari ciahurire Jesu na Jesu akiuga mohere mati uria mareka tugukwira muthikiriria wakwa ni undu waku we ti tondu wa mundu ucio ungi forgive mohere ciugo cia bata muno ndeto ria ngurikia nayo muno ri ni undu wa wamunga mundu enjoga igoti na ni turagicokia ngatho muno wamunga ni ukoretwo na ithuĩ muno no ni uhehereirie ukanjira wina igongona kiumeno kuria kanitha wa Restoration Kitengera na ni ngoretwo njiguite ngumo yaku njega ya uria ukoretwo unyitiriire ciana cia ndigwa na andu matarehota na ni njua ati muthenya ucio uri na uhoro ucio wa gugikorwo maundu macio manyitanĩire ni andu mai matiũĩ ni wainaga tene nie ndĩrĩ okairitu kanini ere boinete wega muno
na koguo muthenya ucio ni njui ni tugoka turugurie rwimbo rwaku Karibuni sana. na riu nigetha ukigwete riu ndwe ni ndakugwetera nigetha tutirihe riu twarikia cia kuohanira riu tutirihe no guo tukiuma Riu ngirikia nyambe njuge uhoro wa kuohanira ri nigetha ndikiririe ri ningwenda kwira mwiroreri wa Kameme TV ati kuohanira ni ndawa ya kihiko na kihiko gitingirugama hatari na kuohanira niguo na Ngai agituteithie muno ta family tutigae gukua mirigo miritu tuhuthie ngoro citu undu ucio ngi karibuni sana thenya wa Saturday nigetha turugurie rwimbo rwakwa rugaga tigwitua kana kwiyugithia na rwimbo ru ndiro dedicate ni tondu wa andu acio matehotaga no ni ndiraugire metagwa andu special people to God ni andu a mwanya muno na twina wajeri mwena uria wa Isinya na Fauro na kuria mwena wa Kitengera niguo na ugiuka turugurie rwimbo ru ungikona kindu kiega marehere twana andu acio marehere gakuo kega marehere kamutu na ni njui ni meguthie kure ni uraruta wira mwega muno wa Mungu na ni ndi ngwendete na ni ndeto ndi hau gatagati niguo da riu nigetha ona njigite Reverend na njite Bishop Mambo andu ni manjira ni mwaruta wira mwega muno Reverend na akristiano akuria PC ya Kasarani maigue mena kiheo kia mwanya ona ithuĩ kanitha witũ wa CCI tutikiri na mundu wa mwanya muno Bishop ni ndirerwo ni mwaruta wira mwega muno Friday twina kesha nene muno CCI Gatundu na turahoera family mauta mayo guo mekuo asante sana na ithuĩ twi family ya kwibanga Kameme TV ni turakunguia mwaka mugima kuma hindi ya twahingurire na ni moyo ati ni tukoretwo tutwaranite thabari na riu uguo nie ndita muthoni wa Keva ni ngugwita haria kanitha-ini wa Bishop Harrison Ng'ang'a haria Bunyara na Bunyara irio guku mwena wa Nairobi reke tucamanie hau tukunguie tondu Kameme ni twikite wega nie ngakorwo ku aini mekuo na ndeto no ndirakimianirira ithenya-ini ria Kezia wa Kariuki na murata wa kuwitwo Kamau wa Karitei na Kameme iyo the kugo turacamania tucokerie Ngai ngatho tukunguie tukenanire na riu ningi tukiambiririe mwaka ungiri wa Kameme twina hinya na tukiri na ngia iguru tumwendete muno nikio twendaga hindi ciothe kumukenia kumutungatira na ngakigeithio na atumia kuria kanitha witu wa CCI wa Dandora ndimwendete muno na Ngai amurathime mugie na kiumia kiega na mukirime gukumia na rucio mukigie na thiguku njega ya Easter. God bless you. Amen. Thank you. Thank you.